Digi kegimana demo nini monoi. Ata ko bleeding gue. Mara. Toilet tunatoanya data muno. Aya gagicoga muherani undu wa ringi kaundu ko gagikorwo gakihanika no ni bururi ugikura. Anyway tugucokereria na mundu gwitwo guest wito MC Big Show na ni wega agikorwo agicokera introduction yake tondu nigetha ukorwo ukigua wega ona thauti yake uria irakiuma thauti nditu na thauti nyumu wega MC. Yes. Geithia mwiroreri no mwire ritwa ria kuria guciarwo riu ndukatwire riu ria kakara. Okay, ndaciarwo ni maitũ wa Mbui anjĩtire Eric Wanyũike wa Mbui. No riu nani ndagĩkũra kũra ndetheire ritwa ngĩĩta MC Big Show aka Kana Funny. Yes, the one and only. The funniest Kana. Ando mugande funny. No, we nduri woma uhoro ucio. Mũndũ ndeonaga. Mũndũ ndeyo. Kawaida gakora andũ nĩ mathekire no rĩu rĩ. No ayoka inukia mutu. Yes, patare nyinukie mutu. Haya ndonye ndi ukorwo ukira mwiroreri atiriri ndirenda tukorwo tugikihiuka ukorwo ukira mwiroreri wa kuri uciarirwo na ringi ukihutie maritwa maciari nigetha makorwo magikumenya in deep. Okay, jaretwa ni mutumia wetagwo Margaret Wambui ekuria mwana wa Juja kundu wetagwo Gacororo. No ndaciarirwo mwena wa Kandara itura retagwo King'ara village. Kuria gwito Kandara. Kandara constituency kuria mheshimiwa Aris Aumete. Aris Wahome. Ngagithomera thukuru hau wa primary etagwo Kiawamboto Primary School. Gicoka ngithie secondary hau. Kiawamboto Secondary School. Na ngikirikia. Okay, tutanarikia thukuru ri anga ni watutengeria muno. Tutanarikia thukuru ri ni wathoma ta ciana iria ingi. Hatari mathina ini. Mathina mari maingi. Mathina mari wa. Nigukuha mathina. Ma tamari kugo ma school fees. Okay, now mathina matiari ma school fees kana besha. Okay, tutiakire well of uguo muno. Tukire sawa ndutigwa twari sawa. No ni twakihota uki afford irio cia muthenya tukakira na tukakinyua. No rugathina mokagira mwena-ini wa githoma ri. Akona urajiganai. Riu unuteire riu he hari ukinuteire tariu nie ri niorona niona wanyona uguo ri ti ati ndikiri o mwiri uguo na ngigithoma na nie twathomaga na jesi cia kurire ihenya muno na kwanja nie ni mathukiirie tondu makurire na iguru na magikura raterari nona ndaumirwo na iguru na ngiumwo mwena uyu ungi riu he haria ndanuteire andu ni marakora na ihenya muno no nie ndirathie muno uria gubatie wanuteire ha riu ungikura ri ni urakiona ringi tukiingira na thari uguo ri ni ukuona ciana iria mwaciaranirwo na ihinda rimwe ri one ni anene hanini no we nduragicenjia uria uhari uguo aria mamuri arika na uranungira tiri riu mathe ni akindwara thibitari akageria ngithimo menyeke thina niki to ndiragikora ta ciana iria ingi nima nigurirwo ndina condition etagwo dwarfism kana short stature. Hau ni haria okaga mwana gakorwo ndarakura ndanjira iria yagiriire kana ta ciana iria ingi akora growth yake is slow hanini kana ukuria wake withi hanini ndurambata na iguru ta andu aria angi. Yes. Niyo etagwo dwarfism. Yes, kana short stature. Mundu gwitwo Wambui wa Maina ni akorwo agithoma kiugo kiega umuthi ati dwarfism ni gukorwo ndurakura na ihenya. Koguo ni akorwo akinyita hau. Hena mundu ungiuria atiriri ugithoma ri na ciana iria ingi ri ni wageragira ringi psychological torture kakiu ni wageragira ringi gathina ga gukorwo ukinyururio guo kana ringi ciana igakorwo ni iraguthekerera ni gukorwo we wi munini nao ni anene thina ucio wari ho kuma ukiambiriria uria ndaingirire ngingira thukuru uguo ri no hende ni ratwathima ni gatane ni 1990 something au aya ndira muthuri we no nderu itari Nure hede ndira twathima gukero uhutia ho uguo uhutie gutu ni rita rĩa mbere ri
ndathie mwaka wa mbere ndirerwo hutie guturo ndaremirwo gukinyaga ho riu ngikirwo kwari kunini ndari munini muno mwarimu akiuga na ndagukigwa kioro ando ciageire cia irima ya tarabo kalima agatara akirigwa atirire riu thukuru na ciana iria ingĩ na ndarĩ ona mwarimu wa kũmũtwara kĩoro ndarĩ kũu thĩinĩ nĩ kũgwa kũrĩa thĩinĩ rĩu gĩrwo nyambe njoka mũciĩ nyambe na nenehe hanini hau ndacoka mwaka ũyũ ũngĩ still ndaiganaga ũrĩa ndaigana ũrĩa gũtirĩ ndũracenjirie ndio ndũracenjirie rĩu gĩkĩoya mwarimu rĩu ũyũ rĩ tondũ ndakĩmũingathire rita rĩa mbere rita rĩrĩ nguga atĩa tuone akĩingĩra no aroragwo mũno nĩ he mũndũ hihi ũngĩmũroraga gũkũ thukuru ũrĩa aragĩthiĩ mĩthiĩre yake ndagakĩgwe kĩoro koguo kĩrĩa guoya wao mũnene warĩ kũgwa kĩoro nĩguo ndakĩacairwo rĩu mũndũ iria twagĩthiaga nacio thukuru cia gĩcagi gitũ iria ciakĩrĩ nene cia class 8 cigakĩndoraga na rĩu mũtiĩtindania nacio tondũ we wĩ kanini we wĩ mwana nacio ciragĩtua nĩ nene rĩu rĩu mũtiĩtindanagĩra mũno we waingĩra wamenyera wiki ya mbere ya kerĩ nĩ sawa rĩu nĩ ndathĩna nĩ wanjĩrĩirie rĩu hau rĩu nĩ hũrirwo nani nĩ narĩ mũmia biũ ndarĩ kĩhĩu mũtwe ndarĩ mwaganu ũyũ wega rĩu nani rĩu gũthoria ciana iria ingĩ rĩ ũngĩathorire nani nĩ ndagũthoragia back nona wanjikia ngundi gũikia ihiga tondũ ndũngĩkĩngĩria cierĩ ndũngĩngĩria ngundi na ũngĩria mahiga na irumi rĩu ndakĩrumagio mũno nginya akinya handũ ngera cũcũ tondũ ndakĩrera niĩ ndetwo nĩ cũcũ tondũ mathĩ arĩ taũni mathĩ nĩ athiĩte rĩu kũrutaga wĩra Nairobi rĩu ndaikaraga na cũcũ rĩu cũcũ nĩ ndathiaga ngamwĩra niĩ nĩ numirio mũno thukuru niĩ njenjei kana ndigane na gĩthomo gĩkĩ cũcũ nĩ akĩnyumagĩrĩria kanjara kamwana gakwa we thiĩ thukuru hau nĩho karuta hinya waku rĩu ndakĩhinyanĩrĩirie rĩu after some time twakĩmenyeranire rĩu na mũndũ iria twagĩthoma nacio cia kĩrathi no aya ngĩanana no mea no marakĩonaga hau kamũndũ gaka rĩu tindĩka gagĩtwĩra atĩa gaka nĩ tũkire nĩ tũnjoire nĩ twanjie kũnjũkwo nĩ twanjikia igũrũ onjera special irĩtu wa 80 tũgĩthaka rĩu marona wĩ kana kao tũgĩthaka karongorongo maranjĩra rĩ niĩ ngũtuĩka mwana na rĩngĩ na hingo mũrĩ arika athiĩte na hanini rĩu nĩ ndakĩhũthagĩrwo ũru mũno no Ngai akĩrĩ mũnene no ndagĩtoborire na gĩkinya handũ rĩu tũkĩmenyerana na andũ othe primary na rĩu rĩ ndũkũirwo nĩ aya ta rĩu wĩ class 7 rĩ kwĩna andũ rĩngĩ marĩ class 4 nene gũgũkĩra ndũkũirwo nĩ acio rĩu nĩ ndairagwo naniĩ rĩu nona rĩu no nĩ ndĩrakĩihũria tondũ ndakĩona ndĩ mũnene kũmakĩra kĩmĩaka no nĩ anene kĩmwĩrĩ rĩu nani ona rĩu mũndũ athoria ngeihũria tũgakĩũmba na thĩ tũkarumania ngahotwo ndahotwo ngakĩoya mahiga ndarema mahiga ngoya irumi yani ndũkũhota hinya ũhote mahiga na ũhote irumi aca ndũngĩhota kanua na ũhote hinya no nginya kĩmwe gĩkorwo nĩ gĩa kĩmwe no nginya gĩ prevail yes rĩu nĩ twagĩthiire ũguo tũkĩgianaga gĩkĩrĩkia nginya class 8 na gĩgĩthoma wega na niĩ rĩu hakwa nĩ mabuku matiandoragia warĩ mwaki rĩu ona rĩu harĩa tũgĩtũinĩ hĩndĩ ĩrĩa twetagwo barĩndi harĩa ũguo mũgĩhinga thukuru mũgetwo max na mbe 1 2 3 4 5 rĩu iragĩkoragwo harĩa 1 2 3 hanaga tarĩ do mi fa so la ti do rĩu iria nene ciũria koragwo ci harĩa thutha biũ he mũndũ woria atĩrĩrĩ ĩyo nĩ ndũ ndora mi fa so la ti do andũ arĩa mathomire gĩthomo kĩa 844 no mamenye andũ a music arĩa mathomire ũhoro wa music tia ya CBC ya CBC Alisa matingĩmenya rĩu ndora mi fa so nĩ ũrĩa tũnyinaga twathoma kĩndũ gĩtagwo music music rĩu twĩ na note icio ũrĩa kisi athiaga kanjia thĩ wathiĩ wambatĩte rĩu nacio thukuru twĩtwo max harĩa ũguo rĩ kũringana na max iria wĩ nacio rĩ rĩu niĩ ndakoragwo ndĩ harĩa mbere harĩa thĩ ũgathiĩ ũrĩa wathiĩ ũraihĩte noguo ũrathiĩ ũrigĩtie ĩkahanaga stairs
Tariga stairs. Exactly, yes. Aya, ni mucio ni mundu gwitwo MC Big Show. MC Big Show anwe tukiri nake thiini wa mitambo-ini ya Githima TV. Githima gitahwaga atanarikia gukunda tumae na ni ngoro ngigutuma haria kwa Jijenge sasa. Jijenge sasa urathi haria M-Pesa paybill number 3018585 3018585 account number ugekira GMT account number ugekira GMT amount ugekira ciringi 99 amount ugekira ciringi 99 ukainuka na ciringi 300 oringi tuthi o kahoa urathi haria M-Pesa paybill number 3018585 3018585 account number ugekira GMT amount ugekira ciringi 99 pin yaku muthako ni muhitukie ni BCRB na ningi ni muthako wa andu aria makinyanirie ikiro miaka 18 uyotani na miaka 18 ri ndwitikiritio guthaka wako githaka uguo wathaka maita maingi otoria kwahotekeka ngakunegereria ciringi 300 tukirikireria show na mundu gwitwo MC Big Show na no akigwa jabeno ndiari na itheru ndungi mihota hinya mihota irumi no mihota kindu igwitwo kuoya mahiga no ari na hinya wa gwikia mahiga baba yo ari na tuigana ini akone kagotongo akagoto ukoya kagoto nake akoya riria inene tugatwarana gutwarana yes no akiri na wathi ndugake misi ndia misagi ndaguthima mutwe ka haya riu ri no waeka class 8 na ni ukuhutuka wega biu ndahetukira ndaumire na 301 marks 301 nigecagi tika ya academy nigecagi ni public school kimana 301 gitu thukuru high school ndetetwo agake kumobendera na kumuranga yetwenge yetagwo Makuyu Boys aru no ndo afithi gukiaga ri agwetwikaga ndo guthie ku nyingi ni guthie kurumia muno na ndo wikaine ku kabothi haha muciari arakuona exactly ru ngekiro wethi haha tondu ni hindi thukuru ni rahingũrirwo ri at least the na ndo ingi tondu yakoretwo yagia form 1 ru ingi tuingiraga form 1 ya keri ona ru ara mari form 1 ru maingirire form 2 ndio tukiingira form 1 okay kugo yari riu yari mwaka wake kuma yahingũrwo yes riu ni ndakingirire form 1 na riu nona no wikora imundu ingi mutathomaga nacio no cirathomera kuu Lisa roria ni mwaka uriku wiciria arenda gucalculate miaka kugeria kuiganania miaka aroria kore mwaka tori kuguo form 1 ndaingirire year 2007 yes iko Lisa ari nathari kogo ndagakuone oro uguo class 1 ndaingirire 2007 form 1 sorry form 1 2007 tondu kirathi kia mbere kia 8 ri njoke hau thutha hanini ndaumite 205 ndauma 205 ru imundu igithi kugimara ri gikirwo ru weri ugumimario ki Ndio kadiki kigimara de munini muno oi ata ko bleeding gwe mara it's not that matter no okay ni sawa no wa ihinda ni riagikinyire kero jokere na ri ukirorwo kana ringi ni gukia nduka nini miara mano ni ukidena nene ha yes ni gukia miara mano no ru ndagicoka ri utu wacenjirie bado ona ngiuma 206 ri size no area no okay no ugigithie yes ule ndagithire gutuka nduke no wikoi no to ukingangana to tware kwa mukundi ngigitwaro beta kwa mukundi ngigikora ndekirwo agikimira kando ari angi no kirianira njugu ndithembe ukiumira uri muhotani ndio muhotani ba icoko kingira secondary na ku ni kuo njui andu aria anini kana andu aria kuhi ni magiaga na kuirwo muno yes tanie muno na natendekire munini muno ne ndairagwo hingo yo nginya deputy principal agakiuga mwana bekirirwo githeri ari mutika muhatike ndario kanini ndane handoka tahu yes life yaku skuli yahaniria atia kuri mundu iria wagikora kwanja cia form 4 monetization
Udhiwa notia na form 4 na form 2. Oh, form 2 ya. Yes. Rĩu ndaingĩra rĩ memorization yarĩ kuo tondũ ti andũ othe twathomaga nao primary, tũingĩranĩire nao secondary. Ũguo ti andũ othe makũĩ. Ũguo nĩ kwarĩ na andũ a gĩcagi kĩngĩ matanjũĩ. Tondũ ndamakora thukuru rĩngĩ ndamakora form 1 rĩu magĩthiĩ form 2 na niĩ ngĩingĩra form 1. Rĩu nĩ kũu nakuo bullying nĩ yanjĩrĩirie, kawaida nĩ ũkĩũĩ kũnungarithio iratũ. You know, tũmaũndũ ta tũu ũguo nĩ ũkerwo ũrĩra mũciari na kĩratũ. Na kĩratũ. Aigua to ngĩringĩka. Na mũka negotiate biũ. No kerwo wĩtie pocket money. Na ũtũmĩrwo hau kĩratũ-inĩ. No nginya cingĩatũmirwo kana nĩ rĩu yaneagwo akoragwo na kaigana rĩmwe ũguo. Ũgaikia kĩratũ-inĩ thĩinĩ. Rĩu wangĩũra thimũ wakĩrĩkia ũgacokora ũkamwĩra nĩ atũmake ũkaneana mbia. Tũmaũndũ ta tũu. Kũruta mũrangano. Arabu rĩu twagĩthiĩ harĩa ranji twagĩra gĩtheri-rĩ. Ũgakora rĩu nĩ ndĩrerũngaire mũndũ tondũ we ndehũna kerwo we gata gaka kanini gĩtheri gĩkĩ gĩothe ũratwara kũ. Ũkerwo gae. Rĩu ngerwo ngae kĩa hinya nĩwona ngakĩgaya gĩtheri rĩu gakĩrĩo kanini. Na kĩrĩa matoĩ andũ aya-rĩ nĩ wega mamenye-rĩ, ithuĩ tũmũndũ tũtũ tũnini-rĩ nĩ tũrĩaga mũno. Ta mbĩa. Nĩ mbĩa ndĩrĩaga hamwe. Yendaga kũringo ikarũmaga. Thegenya kahora kahora. At the end of the day, ĩrĩte irio nyingĩ kwĩ njogu. Ithuĩ nĩ tũrĩaga biũ by the way, tũtirĩ itherũ. Na rĩu ndiga gũithiaga kũ. Andũ arora-rĩ. Hai. Ndirona ino nĩ ona mbĩa ndĩnenehaga. Ona yarĩ. Mbĩa ndĩnenehaga no. Ndũ kĩrĩa gĩkaga-rĩ MC-rĩ. Hingo ĩrĩa ũraingĩria-rĩ, mwena ũrĩa ũngĩ ndũĩ no ũraruta. The process is still going on. Aya rĩu no wakorwo ũgĩgĩthoma secondary na wakĩgerera maũndũ macio and still tũgũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa arutwo na nĩ tũranote atĩrĩrĩ waingĩra secondary koguo ĩno ti primary na arimũ arĩa kana arutani arĩa marĩ primary rĩ tio me secondary. Rĩu arutani makuoyaga na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu wega secondary nĩ no ũkĩingĩra harĩa rĩ ũrakĩingĩra na result ciaku kuo result ciaku nĩ iraria. Result nĩcio irakwarĩrĩria. Nĩwe. Rĩu ndakĩingĩrire kĩanjia gũgĩthoma na mwarimũ atũkũ make example ara make example nani nĩ ndarĩ for example kwanja biology. Ũkerwo rĩu mũndũ iria twarĩ nacio nene ciakĩrĩ thuri cina nderu kaigua ciero nyinyi mkona mili kubwa lakini hamuna akili. Unaona asimukue kama Eric. Wewe ndo ndagĩtagwo Eric. Simukue kama Eric. Ni mdogo lakini ako na akili kubwa. Ndio gakĩrumio. Makona nĩ ũrĩ tondũ niĩ hagũtuĩka ha discipline ya thukuru rĩ primary rĩu ndathire ũguo ngĩcenjia ngĩtuĩka mwana mwega. Rĩu ũndũ wĩgĩakwo niĩ andũ makĩhũrwo makĩheo pano cia kwenja ithukĩ niĩ ndiaheo ndũrĩ hau ndarĩ out of there. Rĩu mwarimũ ega make example naniĩ ndagĩtwo nĩ atũmaga hũrwo magoto ũkĩhũrwo atĩ hara ya gĩthigithania nĩ magoto tondũ maragĩtigĩra matigagĩgũthũkia handũ. Woka na kĩndũ kĩega thukuru magakua ndwĩrwa ndwĩhotana nao tondũ nĩ mũndũ nene ũgakira tu. Rĩu nĩ gwagĩthiire ũguo mũthenya ũmwe ngiuga enough is enough. Nĩguo principal. Rathiĩ principal ngĩmũhe ũhoro ũrĩa ndĩragĩkwo. Igwetanira parade. Akiuga ũrĩa ũkamburi mwana ũyũ rĩngĩ. Ona ndikoya gĩboko tukarũa nake ngudi ũrĩa ũkũhota atuĩke principal. Yes. Koguo rĩu arimũ magĩkorwo rĩu nĩ marakũnyitĩrĩra. Rĩu mani support rĩu nĩho rĩu bullying ĩyo yokire ĩgĩthira. Rĩu andũ magĩthira. Ona rĩu thukuru ndirakĩbullywo mũno ndiragĩtecwo guo ĩ. No twathiĩ games. Thukuru igĩrĩ matikũĩ. Mona kabebi kadori. Njirĩtu ici nene cindagia. Wakĩthiaga kĩrĩa wathiaga nĩ wathiaga games. Nĩ tondũ ndarĩ hype man. Ndathiaga kũ hype team. Onakorwo ndiragĩthiĩ gũthaka ĩ nĩ ndĩrama hype. Harĩa metagwo spectacles kana metagwo spectators. Spectacles nĩ macicio.
ndageria go spectate na go psych team itu ya mufira runo to thia mathukuru mangi kamukirwo bathi mugathi thukuru ingi na kukuna na ma provincial kuma thia nao gacemania na andu riu anene atumia no mario thukuru na nginya ino kila kitu riu atumia acio ni monaga undu fani muno kunyona ina kamufuto gakwa ga form 1 no kanini gasati na sati ni yo ciale cia moko makuhi kio koru ni kinene ni kiara mutondo wa matikire na kiria na ga size kanini na matire ndo silimu riu ruona riu ndathia ngaguriro shati ya mundu wa kawaida ikanyihanyihio na riu fundi wa gicagi bado ndari araiva uguo akoraga yoko kiigano no gokoge gatagati rudonaga na tare zurio juletio mukanda-ini yo kande na mufuto ni kibagi au kenyie irio tu haha westine ndaharaga riu haha the westine ni irakunyita no gukuthire ndahirie wega ti fitting riu akoraga riu hana tari gasikia kururu ndirathi no no wagithomire ndathomire no ru mathina makiri maingi na ngikirikia form 4 ndarikia ni ndari one of the best in that school ngirikia tondu na kumenya thukuru cia gicagi ciari na mathina maingi muno no wagire bithi ni muingatirwo ikara wiki igiri mucii muciari wa mwira no gwatha ndirethetera ndihwo mucara ni nguriha no abotige mundu gwitwo MC he kaundu woka in mind ndaririkana riri ni twahuthagira rockers ukigitumithĩirio roka special kana ndari na roka special special roka kuiganira tũikaragira no na ite ici cithondeketwo na tucuma na karoba wa kabendo kaundu riu akwathire kirengu rona undu nguhota gukinya ngathi nundu wa kuganda maguru na roka nayo ikirengarengo maguru nigetha uhote gukiandika Ura ndaikarira ndaikaragira wega ngakinyiria maguru the comfortable wega muno oguo the head teacher ya wari kuo ni amekire reasonable accommodation for me niguo hote guthoma tondu na imagine utindo hangi taru hara na ru ndindite hangite uguo mungeja thire kanyamu nginyaga oguo next time tugekira kanyamu hau uguo thi to taru ni ngandire maguru ikara meriera-ini ana ta ndĩ chopa-inĩ tarĩ no akĩonai ta ĩrĩera-inĩ tũthiĩte Dubai aya rĩu rĩ ngwendaga ũnjĩre atĩrĩrĩ warĩkia form 4 rĩ nĩ wanyitire grade ĩgũgũtwara mbere ndaumire na C+ na C+ ũrĩa warĩ mbere yakwa arĩ na B- na no arĩ namba ĩmwe ndarĩ namba igĩrĩ na C+. Rĩu after that nĩndakĩonire rĩu njuke na gũkũ gwĩ taũni ngĩjoin mathĩ nĩguo rĩu tũkĩmenya nĩ atĩa 1 2 3 menya ũrĩa ngũingĩra college. Exactly. Pole sana. Tutanamba kũjoin mathĩ nĩngwendaga nĩgetha magũrũ makorwo magandũka gũkorwo ikaikia magũrũ ũguo kidogo kidogo nĩgetha ũgandũke na niĩ ngorwo ngĩheana mbeca tũcoke tũikĩrie kidogo tũrathiĩ harĩa jijenge sasa hau niho tũraheana mbeca ciringi 300 mũthenya wa ũmũthĩ nĩcio tũkĩrĩ nacio thĩinĩ wa gĩkabũ kĩa ũmũthĩ gĩa Cocktail of Friday na paybill ĩrĩa tũrakĩheana nayo nĩ 30185 301 8585 account number ugekira GMT account number ugekira GMT amount ugekira ciringi 99 ukainuka na mbeca vari ciringi 300 thiini wa gikabu kia umuthi gia Friday Cocktail Friday tuguthio ringi rimwe ngwire ni haria paybill number thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 318585318 8585 account number wekire GMT account number wekire GMT amount wekire ciringi 99 amount wekire ciringi 99 pin ni yaku oikorwo ugikinukite na ngiri 300 tukiinikireria na mundu gwitwo MC Big Show na kaida gatari koraihu tuguko tugicokereria na mundu gwitwo MC Big Show twambe twamukire matukaini kidogo tugucokereria guku nĩ Gĩthima TV gĩthima gĩtahũaga.
Welcome back mwiroreri wa Githima TV Githima gitahuaga na munya wa umuthi ni Cocktail Friday umuthi niguo ngwiraga ngaikara thi tukaraniria tukamenyana ona ningi tukarunga icuri haria ringi hangiko harakinama na tugikorwo tugicanurana tondu mugi ni mutare nie njitagwo Mantitu Musanii na njukaga Monday to Friday kwigarika live thaa 10 nginya thinashara tuna mundu gwitwo DJ 44 Kenya no umuthi ndina mundu gwitwo MC Big Show thini haya tukiri kuya mwena wa live Facebook page ya Githima TV Githima gitahoga na ndirakimenya ni mutwetereira muno na mugagikorwo mugikirorera ndirenda ngorwo ndamburite andu eri atatu nigetha tukorwo tugithie na mbere na mundu gwitwo MC Big Show mundu gwitwo mithamo wa ndundu nindakuona uringi ukiuga Kagumo Kirinyaga County wi chonjo Paul Ngugi arakiuga wa Paul Ngugi wa Kibau-ini Paul Ngugi wa Kibau-ini watching from Kamwangi County and Kamwangi Gatundu North sorry kune Kiambu Saimo wa Mathari arakiuga Mathari Nyeri County well represented Sam Korogo John wa Elementaita arakiuga Ekwe Soya Kim ndakuona arakiuga first ni salimia mimi mwenyewe always tuned representing Matara Gatundu North people Masigitao arakiuga akirikore mwana wa Banana Susan Kuria arakiuga Susan Kuria arakiuga ekore mwana wa Ruiru Dam and Burton Singer arakiuga ndani Kansero on non-stop arakiuga akirikona Peter Kimani arakiuga adarainaina na darageria kuhutia remote ona ni ameteire mundu gwetwo MC. Yes. Welcome back. Thank you. Hena kiuria ndorio higo tuma breki. Yes. Ndoria tiriri we high school gaka ni kaundu koikaine boyfriend and girlfriends we high school ri. Yes. No akatiagira tuiretu kana no ametigagira tuiretu ni twanyendete muno. For one thing andu ni mendete ku experiment kenda kuroria kana guikia dipstick marore oiro kinyete ni ma no na ndio chaka muno ngamera the smaller the monkey the bigger the tail wewe kiu ni kieru uno kuga ore kana ugeka nini no mutimo wewe ndamendagiria guoya ngakimera gogo riu no ko marenda kumenya is it true or is it false? Yes the smaller the monkey the bigger the tail how muno hani aire tu makenda karumaga dragon ai mundu kurigana ura rigiriria ari niere ni handu arenda ngakimera penda nayo anguka naro matia kuiraga ni undu wa gukorwo wi mukuhi namenya mundu ana interest yonduri ndona kama undu mangi kana maugaga ngotha tena ngotha tena akaragwo focus ru ni ndakire mwaki muno mwana ucio nduiguithikaga ndari mwaki wa gwotera kuraihu no ru no kumenya no twende turatwagicagi tuwaine na ni tundu no utaramenya ni atia muratwarana niki thangi ru no kianjiriria hari uguo mwanzo ri ona nduramenya wikagwo atia kana ke wagiriirwo gwika no kuigua tu wigue tu ni urakena tu gukorwo ni uretwo babe no tu babe kadikanira tumarua turia mwete ikanagirio guo na karatathi mbere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria ngwendaga ngaigua ngoro ya tuma agamba pragasa pa kana ngona ngaigua ngoro ya thierivu igo kamwe na wa raiti bas gathie ndira-ini ya kiratu no riu sexually ndiakiri active uguo tondu na miahuthu niyo iyui go muno no nginya wambe imenye nigetha wata guthii oi no ndu riu hingo iyo ri hingo ngwiciria atiriri hingo yari irigo we cukuru gukorwo kidate ndu yakire ni irigo na riu ndubatie gukorwo kidate we mwana no ni mwaki kidetaga ni ithu twari scholars une na gukunja ka street ni Sunday na Saturday wekiraga Sunday best ukaimira athi gwema oigaga kirasi ga thukuru ukaringa ngongo na ngongo atwathi kurora mpenzi kana permanent ni ndona we wari na riri we wari na style kega
gagwitetera no ni ndari na keho kega biu gakwa kari riri hako hena crash nyonete ri na ni sad ni ndamuna ni wi oria mufteti ni ikurukite ndi thutha wake ri ni ndari mundu wathiaga ihenya muno by the way nginya ndi secondary nginya ni ndathiaga 100 na mifteti ya gicagi githi ndukiunire makona tukona nyoka one tari nyoka nie ngagitema ihenya biu ngokanyumiriire ngamukira ngaikuruka biu ruguria ndirekira speed noguo ndirona mundu ucio akenetio ni ngira ni ngira box kathi ndahura kona ngathi ngaikara thi hau ngeterera okia hutuke nyambie process ringi iyo ni ya style yari style njega tondu no ndakihotanaga marathoni haya riu ri kuma hau ri no arikia form 4 ni uko join university iko ni hingo iria ya boy child no nginya ngiakinyiria B- kana exactly ni ndia qualify guthi university nda qualify kuingia college niguo ndaingirire thukuru wetagwo Nibs college haha Kibo hau Kibo hau Nibs githomera umemerekia journalism and mass com journalism and mass communication exactly wagwan dina na nikio ndirarigwo niki kiratuma ukoro e free ndakigeria kou ndari na ndoto kana ndari na maono wari na kionekis ya gutuika muthangathi kana mumemerekia ndaigwaga karugo wa thangwa ni na ndore makiriku hindi iyo aria mari ngu ndathi TV ni ngona Inspector Mwara ngona nduta ako inspire muno tondu mukirio kirimwe tukire size imwe ngona muthuri murata wakwa muno etagwo Rikobe agithaka haria Vitimbi ukaigwa the encouraged muno iyo ndaingirire ru mass communication ru ndaingira ni ndagithomire ngithoma Nibs ru na kona excitement ya college tuire tunatunu tukire tuinge tuthaka kona ndi kurie uko agithaka nyanya cigajo anguka nayo ukigia mundu no nginya ugie mundu i college na kana andu aria ngimugithie date weru ugithie nyiko ugo ta murigoti utindi ati wirore iria ri angi ta goal post no nginya uthi na mundu ukathia gutuliza kule Uhuru Park na mwathi na mpenzi yangu na no gutreat baba weru ende Uhuru Park ni atigagia aya tuma ini uguo mwathi tukira mukiriga sai kaboti maisha ma college mari mega gutiari na kindu ta bullying tondu airekia guthoma ni kuinyi ga mundu yake ndakirekia mwaka-ini wa September 2013 after 3 years waingira 2010 ndarika form 4 immediately 2011 ngira 2013 September no ndakedi graduate then aguma na diploma in journalism and mass communication na ndakajiriru process ya gwetha wira na ndajia process gejeru gutuma ma application ndio gutiari TV nyingi tutire tureita kiria tutire tureita big show betherere college ni ho ndajiririe gwetwo MC Big Show how what happened na ritwa riri wakemenya ritwa na mwene ni indo igire tofauti wathi atia woka na ritwa ri Big Show okay no ndari na atakwa he murata wetagwo Joseph Muraya akoragwo arutaga wira kule Capital FM ari murata wakwa muno na twari na andu angi kadhaa twagithomaga nao riu ni twanjiriirie riu kuingira madrama festivals uguo college ni twathia twakoragwo we interested twakinya hau ri ni ndathirie gwetha ritwa ingirugama nario stage name ndathie gwetha stage name tondu ni wambirie ku act ndathie ku act ru to skit ku thukuru keni andu ya graduation tugetwo tuga performera aciari na ciana cia college Nibs riu ni tweranire na njama icio atiriri tungetha ati ritwa ri gugufit
niguo ndathikirire ngwa atiriri tondu ndaroragĩra wrestling muno WrestleMania akina John Cena akina John Cena RKO na akina Big Show na niko ndaiyũragia muno makĩnjĩra tondu we nĩwendete kwĩihũria muno wĩtua njamba rĩ handũ ha gwĩta kamũndũ kanini rĩ reke tũgwĩte kĩmũndũ kĩnene ĩkorwo ĩ irony ya create kaũndũ different nĩ irony ũrĩa ũhana nĩguo ndakĩgirie kwĩta MC Big Show the one and only hau no rĩtwa rĩmire tũgĩthiĩ ũguo tũkĩanjia kũingĩra national kana funny ndaonire rwĩmbo rwa Wakioi rwĩmbo rwa Wakioi nĩrwĩtagwo kana funny gaka kana funny ndaigua kana funny ndeciria atĩrĩrĩ no korwo nĩ warĩ rwĩmbo-inĩ rũu rĩu nĩ kwa ndonire atĩrĩrĩ comparison ingĩ make comparison ũrĩa areka ũrĩa araiga kana kahana ũrĩa cia mũkaraga ũndũ ta kau rĩu na tũmaũndũ twakwa nĩ funny tũmaũndũ ta tũguo rĩu nĩguo ndekire kana karwĩmbo kau nĩ ta karagũbiti nĩguo nani kara describe rĩu nĩguo ndakenjire rĩu kwĩta aka kana funny rĩu rĩtwa MC Big Show aka kana funny rĩnjire hau okay na nĩgetha wambĩrĩrie skits ici cia ngerekano na mathako maya ma ngerekano rĩ nĩkĩ gĩa ku inspire kana nĩkĩ gĩa gũtindĩkĩrĩirie nĩgetha wambĩrĩrie gũthaka mĩthako ĩno ya ngerekano despite ya gũkorwo your physical appearance ya ũrĩa ũkĩrĩ we mwenyewe back in high school nĩ twathiaga drama festivals na music tũgathiĩ kama narratives na maũndũ ta mau rĩu nĩ gwaikinyire handũ no ndĩrakĩrorera TV nĩ ndĩrona Inspector Mwara nĩ ndĩrona kwĩrĩte Arikobe ndĩrenda mũno kũhana tao ngona andũ aya nĩ marani inspire na nduĩke tao rĩu ũranjĩire ũkorwo interested back in high school ũkaumia college ndĩrĩ na interest ĩyo ngĩra Kenya National Theatre ngĩanjia gũthiĩ gwĩka auditions cia gũthaka na ndathiĩ auditions ya Inspector Mwara no ngwĩciria nĩ akĩonire kwĩna kompe mũno ahota kũmũtunya wĩra ndiakĩoirwo rĩu nĩ ndathiire ũguo na mbere mũico ũngĩetha kama wĩra ũguo nĩ ndaingĩrire River Road kana River Road kũrĩa mwena wa Nairobi rĩu ndaingĩra River Road mwena wa Nairobi rĩ ngĩnyitana na mũndũ wĩtagwo Efatha kana Karanja Efatha ainĩte maũndũ mega me njĩra rĩmbo kau rĩu nĩ akĩnyonirie arĩ na media house ya kũ-edit nyĩmbo ici cia gospel kana na ici ingĩ cia mũthũngũtho secular rĩu nĩ aheire wĩra wa editing nĩho ndanjĩrĩire kwĩruta editing ĩta internship kana volunteership ngĩanjia kũ-volunteer rĩu nĩ athakaga movie hĩndĩ ya Central Cinema yoka rĩ nĩ gũkire kĩndũ gĩtagwo Central Cinema ngũcia wanamĩigua Central Cinema nĩ athatwaraga movie kũu cikagũrwo cigathakwo on air rĩu nĩguo gwakinyire hĩndĩ akiuma na player arĩho thaka mũno akĩnjĩra MC Big Show ndenda ũthake ga part ka mwana kahĩĩ kanini karatecwo nĩ nyina nyina akuĩte na ithe agakua akorwo kana ka ndigwa na ndenda ũthake wĩta mwana wa ndigwa adoptĩtwo nĩ mũndũ no rĩu akũ-adopt akanja gũgũteca hau nĩho ndanjire rĩu hau nĩho karia yakwa ya gũthaka mĩthako yaciarĩirwo ngĩanjia rĩu gũthakaga rĩu mĩthako ĩyo movie ĩyo nĩ yatrendire mũno na nĩyo yatũmire menyekane rĩu biũ nginya rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ ndamenyekane nĩ ũndũ wa movie ĩyo yetagwo Handa Ũkagetha yes yarĩ ta series yathire nginya episode yanga 6 episode 6 mũndũ ũgwĩtwo MC Big Show hau nĩho arĩkirie gũtuĩka mũthaki wa ngerekano na nĩgetha wambĩrĩrie ku MC rĩ nĩkĩ gĩatũmire wanjĩrĩrie ku MC tondũ ũthaki wa ngerekano bado nĩ different na ku MC yes ku MC rĩ ndakwĩra ndĩ college rĩ nĩ twaheagwo chance ũkaria harĩa mbere na mic nĩ Riz Wanyu the late yatũheaga opportunity ĩyo ya kwĩrepresent wĩta journalist no nginya ũkorwo na college ĩyo ũguo harĩa mũingĩ-inĩ nĩ twaheagwo chance ya kuga kaũndũ ũguo tũgathaka skits rĩu no ndonire na no nduĩke MC tondũ ndaheagwo nginya opportunity gakorwo ndĩ MC of the event ya graduation ya thukuru
na ndajĩrĩirie hau MC ũkaheo gapart kanini na kodũ ũkorwo wĩthemeine MC rĩ ũkaheo play kanini ga gwĩta rĩngĩ presentations cia ciana cia thukuru mĩthako nyĩmbo andũ arĩa mena talent ũgakorwo ũrameta harĩa stage-inĩ kĩheo gĩakwa kĩa MC ndona rĩu kwĩ Gmarket social media Facebook ngathie gwĩtagwo events nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ thiaga events ngathiĩ mohiki ngathiĩ maharambĩ na iratũbanirwo harambĩ rĩu twĩthiaga na nĩ thiaga maũthoni na maũndũ ta mau mangĩ nĩtũthiaga no mathiko tondũ nĩ ndiendete handũ andũ mararĩra na rĩu rĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcokereria mũndũ gwĩtwo MC Big Show nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria rũgano rwake rwa ũmũthĩ ndĩgĩkwĩraga ti kwaria mũno no gũgĩũka tũgagĩkorwo tũkĩaranĩria kidogo tũgakĩmenya harĩa ũma wa ndeto ũkĩrĩ ona ningĩ harĩa mũndũ umĩte tondũ nĩ ndĩramenya nayo social media bullies ndiĩ kana nĩguo cigĩtagwo nĩ igĩkoretwo cikĩrĩ kuo nyingĩ mũno na mũndũ gwĩtwo MC Big Show nĩ agĩkorwo akĩgeithio nĩ SC Joy kuma kũrĩa Gĩthũrai arakiuga wĩ wa kwao Juja ũgĩkorwo ũgĩkĩgeithĩka. Haya nĩ ngũkorwo ngĩkũririkania ũhoro wĩgiĩ Jijenge Sasa ũrathiĩ harĩa M-Pesa twatigia ndagĩka 5 peke yake ngoro ngĩneana mbeca ũrathiĩ harĩa M-Pesa paybill number 301 8585 301 8585 301 ni paybill number ito 301 ukayekira account number GMT ni account number ugacoka ngagikira ciringi 99 ugakorwo ukingirite wega tarega draw-ini ya ciringi 300 Kenyan money twatigaria ndagika oro inya na seconds ciganona nigetha tukorwo tugikineana mbeca mundu gwitwo MC yes haha wajia guthaka ngerekano ri na wagiuka into the society ri society yakwa iri atia tondu kuria kungi tukuonaga uhoro wa thukuru naki society yakwa iri atia gukorwo wi munini mwiri but ni uraruta mawira mangi meho igiuga reke huthire kiugo tu mangirutwo ni andu anene yes rĩu after guthaka movie ĩyo rĩ nĩndahingũrire social media account na ngĩgĩrwo post hau ngagĩpostaga ũmũthĩ nĩ tũraingĩra nĩ tũrathiĩ nĩ movie itũ nĩ ĩrathakwo rĩu andũ nĩ manjũire na njĩra njega mũno na andũ aingĩ nĩ arĩa ni encourageaga kana makanyũmĩrĩria makanjĩra endelea uko sawa hiyo movie kwanza ilikuwa very emotional na andũ aingĩ nĩ marĩraga mũno nginya andũ makahũrĩra mathe makoria mutumia ũcio nĩkĩ aoria mwana waku nginya mathe ahũragĩra thimũ anjĩraga nĩkĩ ũcio ũrakũria nĩkĩ mũrorania gũkahana ta gũtuĩkire nĩma rĩu nginya ciana citũ ikanjia nginya kũrĩra rĩu sister yakwa akanjia kũrĩra kaiga mwana nĩ ahũrirwo ĩgatuĩka rĩu nĩ real tondũ ndarumagio haro ya biũ na gukirira alafu rugano ni rugano ruina thaka undu we nakena we mwana wa ndigwa ka background music ni kariaga no ata ile cia Nigeria na gaginya wakorwo we emotional uyu ari muthemba ucio ndu andu ni mari emotional muno ni manyonire a lot of love na ndu ndagithirio ku no akimenya social media waingirari utiaga andu matakwendete kiro magikwenda kate ndu tha magikuyukia uria hihi utariĩ hari vandu makona me bullies kana andu akunyururia riu oragi heo cia wa post kindu makaiga makajia ku describe makajia kuga uria uhana makajia kuga wina matu mabage batuna ate matu maku no mahurutire jikoni uria aya yakinyete to that extent yes andu magakuruma biu nona ni tondu ndaciaritwo ndi mundu wa kwiyumia ri kuma rĩrĩa ngoro nditu ngoro nene ngoro nyumu ta kaini nyumu biu ya naiga gutiri undu unginjira undu na ucokie na thutha ujokie na thutha aca tondu ndiĩtĩkĩtie niĩ atĩ nĩwe reke he ũndũ ũmwe andũ matamenyaga nona kĩndũ gĩtwo bullying kana mũndũ ũrakũbully rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na self esteem
kana mundu taitikitie deep inside ngoro-ini yake ri ni kana thari no mwire niguo na munene that's who bully is na andu mundu tondu gutire mundu perfect na gutire mundu wiyumbaga mundu wothe aciaritwo kana aciaritwo in a unique way na Ngai amumbirie ahana uguo na ndungihota gwicenjia ndungihota ku reverse koguo no gitinda ukitugutania no werwa ngohana nga uigana undu ucio na tinda ugicokia ri kana tinda ukiiguira tha self pity ndungihota gucenjia koguo what do you accept and move on simple as that. Ukamenya kiria urenda. Ugakorwo ukimenya kiria urenda. Na goal yaku ri usete in mind renda gukinya handu fulani na regardless kana maundu maria mothe ndirahitukira ri. My focus is on my goal. Na ngihota gu concentrate uguo no hota gu focus na kiria urenda we mwenyewe. Ngoro-ini yaku merirĩria ma ngoro yaku. Ni kuhota gukorwo gwikinyaniria merirĩria ma ngoro yaku. At the long run ni kuhota gukorwo ukitikira no hote gwika undu uria andu angi mekaga. Now here you are. Yes, I'm here today. Na riu ugikinya riu haha ukinyete ati riu niwe riu wi haha addressing people. Eni na riu ri tondu renda tukorwo tukirikiriria mathani matengera muno ri he kiuria ndiramenya gietereirwo muno bururi uyu wothe wa Kenya ukirite ki njuria kiuria kiu na ingeinuka itoritie nginya goko studio kwina ma Gen Z maretereire turie kiuria kiu. Yes. Maigua rugano rwaku watariria nundu na gweta handu wa gweta people kana verified. Hihi we owned kana we booked? Reke ngwire nona gujigana. Kwi mathina maingi muno ndanahetukira ndingihota kumeka na show imwe no tukagire thiku nyingi nguhe details tondu ni undu maingi muno ngereire riu ni gukinyaga handu wakinya taru na uga ici ndingire muthuri ndina miaka kindu 32 33 34 actually 34 years. Yes na riu ukinyete hau ri andu aingi ni marakiona wina fame kuria social media ni marona wina ritwa wina ma followers kuria TikTok na kuria kungi andu ni mendaga muno gukorwo me associated nawe nima no andu aria mena real intentions makoragwo me very few na ugikahota ku identify mundu wina the good intentions with you kana wina merirĩria mega maku ri andu aingi ni aria fake ni andu plastic koguo no nginya ukorwo we very wise andu China mchinku no nginya ukorwo we very wise niguo hota gu select umenya atiriri tarutani ona ndingihikia mutumia bully tondu ayo ka nyumba mani ndareke ngomoragia mbere ya ciana ma ongianjuriria mani kariki niki na ndikire munene gukira na andu angi nao ri marakwenda tondu marenda ku experiment kaundu he kindu marenda ku find out niguo mone cia kwaria nima nona no nginya ukorwo we very careful of who you interact with no nginya mundu akorwo wone ena pure intentions niguo hote gwika atia hote guthi na mbere niguo kahinda-ini gaka ndi ndona mu verified nduriona mu verified ndagietha ndina ka list udathi ngikanjaga riu agikorwo wi hau ni ugwiciritie otherwise thio wongererwo hau karistini ka mundu gwitwo Eric kana mundu gwitwo MC a big show kana mundu gwitwo kana funny mundu gwitwo kana funny yes riu ni ugo kana funny ni rio ria kana funny tondu mathaa ni matucenga muno ri ndirenda ukorwo ukiheana namba nigetha mundu ungienda gukuona kana ungienda uthie o hype igongona riake uthio MC igongona riake birthday parties show cia ciana mundu ungienda umurutire wira nirutaga mawira nginya ma brand ambassadors yes ungienda mundu ungienda na ni ndona nginya Jerry wa ujia haha no uthio gacama uyu curu wa
wa mandasu yes ogenda kunyita ri ogithie social media magongona ma mithemba yothe also the brand ambassador wa kambuni igire ithatu thaa ici la ruthania na wira no cigwete ocitambure wa mbere ni Milkland Limited mendagia migunda mena ofisi ya Ruiru acio nge ni ndina tubuce yogu ndira advertise ne ndirathiriria ndira na client wega koguo ndire na kambuni atingiuga thaa ici na ningire na kambuni yakwa ndina beauty parlor haria Juja hau JKUAT Ngoretwo ngĩka tũmaũndũ ta tũu. Rĩu ũngĩkorwo hihi wĩna igongona rĩa ũhiki, ũthoni, baby shower. Ũngĩkorwo wĩna birthday, igongona rĩa mũthemba wothe kana brand activation. No ũhote kũnjĩta, ũthiĩ harĩa social media Facebook, ũnjethe MC Big Show, ũngĩthiĩ TikTok ũnjethe MC Big Show nĩ ũkũnyona. Kana wethe aka kana funny kana _funny ni ukunyona uthie kula mwana wa Instagram ni ukunyona BMC Biggie _slim na kuria kunga alafu ndina namba yako ya thimu ni 0700324471 na nigucokera 0700324471 kana 0753 711,958 hurira na thimu iyo no kuhota kunyita na no tutania wira na ni ukuona maciaro ma wira ucio exactly namba ya mundu gwitwo kana fani ni 0700 324 kifugo mugwanja kifugo ithatu igire inya mugwanja imwe na hena ciugo igire ndanyita kwena brand activation na _ icio ciugo igire ni ndanyita ugamba inuke kwa heri mwirora ritu na hindi wengi na ndakena muno ni gukorwo ndi mucii wa Githima Githima gitahuaga na nie ndirio ndutanganja ni ane mbeca ici ngoro ngigicomoka mundu gwitwo Aida Kiarie no wainukia ciringi ngiri 30741 ekarikia na 84 0741 ekarikia na 84 congratulations may God bless you ni nani ndauma haha turacemania haria Marina Road Githurai 45 sorry Marina Road Githurai 45 munya wa rucio tucemania kuria mwana wa Meru Sunday muthenya tugagicemania kundu gugwitwo Kahiga AIPCA Sunday hwaini tucemanie SNL nie kasoka haha Monday. May God bless you. Bye bye. Nawapenda sana.